mwaturania haria hanyu na mbuitu ri ukambatia ruthingo atange otanginya kuruga nyitirire yes tondu karwikira nginya thitima no karwikira nginya thitima no kaiga ngui yes tikendu kiate ati wina icio ara expected maimena ku asa na negece kiti ati ni town ni ati ati nduramenya neighbors ona ng'ombe ikirehagwo tuku yes kana ng'ombe tha inyanya cio tuku tondu ngenda your brother amenye ati ni uragurire ng'ombe makumiethera kengere mena muka tondu wira na muka ni gwetha twengere na ciana ciao utigithia ciana ukaigua ati Saturday gutire wira ungi ugathio mutaro muikoroke kuria nduma-ini mundu ethe kora karia gatune andu mekuinamia guku magiteana magombe macio mao ti maragura magombe ma ngirindi guku maragura magombe ma ngirindi guku safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Kata tukihomoka Janet rwimbo rwitagwo rwirirwo na nima uri urakuruira ni Ngai no nginya ugikorwo within his realm ndungikorwo we maundu-ini maku ma uthi kuriga ureka uria we urenda ni kuo ri na no urakenda Ngai eke atia akuruirire ninge bara imwe Ngai ndatindanagira nacio tondu niwe wirehereire yes bara ciaku cia guthii ukirogotaga na guku bara ri ugacoka kuga mwathani ona ino bara ino ni njwiti yakwa na ninge he bara ninge ataingagirira ta cia irabu ugacoka icio ndaingagirira kala mwacokothana Alokono wacogothwo icio ndatonyagirira aca icio nerekana mukimane wega na mugakirikaniria borithi yes na nwageithio no wacira wa kiboi ndageithika muno muthuri onake muthuri ucio njira ni mutorie onake no wa hau aigana wa ndaro-ini ona in fact ri ona no wega tondu akiri hau tondu ona he kiuria ngwendaga gukuria umuthi somebody called me yes na I'm on a very interesting story najira I can highlight it huku kwa mitambo deme highlight tondu riu arauga atiriri baba ao ni akuire na ti muthuri ati wakire na mahinya macio manene acha ndari na kagunda kao ri gatiari ningio kanene kari o kanini na riu ri akihuruka ri negaite vambari ngwicia ni nditoire turambiririe kwari hana wakiri no negaire ki vambari ria kuga ati kina kihana ni kiang'ania na kina kihana gikanengerwo ng'ania kuringana na rugano ruria heire ri baba ona ari na kina kihana leka mugunda na utinanio maita mana ndari na kina kihana itina cia macani ire mwena wa ciang'ania ndari na kina kihana ithe ni athuri aria matendire warie no kamugunda karia gairwo ni baba karia gairwo ni ithe ri waiganirire atia waiganirire uguo no ni batara gutinda agithia na tikanene riu akanjira atirire kunjiraga atiriri ni haria ithe akirutire haria mundu agikehuruka ri no eke atia athikwo agicoka akiruta nja nuona yes nja ya mundu ungeigua ya kwenda gwaka ni akwenda gwika atia gwaka ake mugunda ugika atia ugithira utira itina cia kahua kakagunda kaigana atia utira itina cia kahua utire ki utira cia kahua let me tell you it happens by the way yes ni mukoraga gukora wa muciarite ri mugunda wakwa ari kacigana ithatu agikihagaira ihe ciake nari na atumia eri agikihagaira ihe ona ni akorwo no mwe wekona ika ithatu korwo na atumia eri agwika atia ona atumia cio mata akiri okura moraga atumia mahiga kure indo cikora ona umuthi uyu mahiga kure ona riu akiri indo taiganetie yes ukikaya uyu ukora ukiguru witagwo non sisi Debi otari. Lebeza otari. Ona kana tukania na kinya kirumba ni indo otari. Ti athiri athuri mathuire. Aca. Uti mundu ngithura. Ni athuri magaga mbeca. Riu ri tathikiriria ngwire. No waigua mugunda ni weka atia? Ni wathira. No riu ri beagikega tondu magiciaritwo meihe igiri ri. Na magacoka magagiciarwo na iretu angi eri. Wanyita. Agikua ri agikira mundu gwitwo ciana ciake atiriri no riu ri he miti
mĩtĩ yarĩ kĩanda wanyita mĩtĩ ĩno ya mĩbaũ yarĩ kĩanda mĩtĩ ĩtandatũ agaire mĩtĩ na nĩekũgaya mĩtĩ aya maciarĩtwo maraigana igĩrĩ airĩtu nĩ atatũ na mĩtĩ nĩ igana nĩ ĩtandatũ nĩ mũthuri mwega agĩkiuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũmwe-rĩ kana mĩtĩ ĩtatũ harĩ mĩtĩ ĩyo ĩtandatũ-rĩ mĩtĩ ĩtatũ akĩhe nyina mĩtĩ ĩrĩ nwanyita agĩcoka akĩhe mwanake ũyũ mĩtĩ ĩngĩ ĩrĩ mĩtĩ ĩrĩ amwe ĩrĩ atigara rĩu igana ĩtigarĩte mĩtĩ ĩrĩ mĩtĩ ĩrĩ akĩhe mwanake ũyũ brother yake ũmwe na irĩtu arĩa ũmwe erĩ airĩtu erĩ makĩgayanio mũtĩ magayanio mũtĩ ũmwe tondũ mĩtĩ nĩ ĩtandatũ na yarĩ ĩtandatũ akĩgaya mĩtĩ rwanyita na githĩ ndagĩkĩhurũka na agĩkua na ũhoro weka atĩa wagĩthira na mũndũ acoka harĩa ekaga atĩa akĩrutagĩra wĩra etindagĩra wanyita kũrĩa gĩcagi mũndũ ũrĩa wĩkua-rĩ nĩ mũirĩtu ũmwe na nyina wanyita aya angĩ nĩ andũ a kũhurahuria ndiarenithea makũrĩte mwanake ũyũ-rĩ ona ti wa kũraihu nĩ wa gũkũ Nyairobi wanyita koguo gũkũ Nyairobi brother yake nake rĩ onake arĩ o gũkũ rĩu thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho-rĩ na thĩna mũnene tondũ ũcio no ndĩwĩte thĩna mũnene-rĩ nyina-rĩ mena mũirĩtu ũyũ-rĩ nĩ mararĩire mĩtĩ ĩno wikendi ĩno ĩrathirire mamĩrĩire yothe ĩtandatũ manairie andũ a macani nĩ mararĩire mĩtĩ ĩyo makũrĩo nĩ kĩrumi rĩu kĩu no tũcokerio rĩu kĩu nĩ gĩkũmarĩa kĩu no nginya tũcokerio nĩ mũndũ ũgwĩtwo-rĩ no ti wakiri wakiri ndangĩcokia kĩu nĩ kĩa Waimĩri mena mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩboi na Irũngũ wa Kĩrere no Irũngũ wa Kĩrere ndiramuona hau mũno tondũ ti wa Ndaro igũrũ Irũngũ wa Kĩrere ena hinya wa gũtonya ũrĩrĩ nĩ arĩgĩte na handũ hake kũrĩa Rendigũ ũcio ndangĩhota kweheana ũhoro ũyũ naikaragĩra cina tabu nĩ moke rĩu matũhe ũhoro nyina wa mũirĩtu wa kanda ĩno na mũirĩtu mararĩire mĩtĩ yothe ĩtandatũ ĩrĩa yatigire yagayanio wega nĩ ithe nĩrĩo rĩarĩ igai rĩao marĩ othe mũthuri ũcio agaite mĩtĩ makũrĩo nĩ kĩrumi maigue ũhoro nĩ methe mbũri mũthuri ũcio agaite mĩtĩ na rĩu itarĩ athuri maragayaga mĩtĩ nĩgetha ũkaigua atĩrĩ na ingĩkorwo ndirĩ ho-rĩ na katatuĩke nĩ arenda gwaka-rĩ ndakanagirio nĩ mũndũ nĩwona harĩa nyũmba-inĩ ya mamiguo we hau nĩho gaka na nĩwona mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa tũikũrũkagĩra mũbaũ ũcio nĩ ndakũhe koguo no watũrange watũre mbaũ gũtarĩ mũndũ ũgũkũria kĩũria wake hau rĩu nyina-rĩ gũtirĩ mũtĩ ũrainia gũtũkũ mena mwarĩ rĩu akũnjũragia atĩrĩrĩ mwanake ũcio cira ta ũcio ũtwaragwo gwa cibũ gwa thirikari kana kwa wakiri kana ũtwaragĩrwo athuri a kĩama ũcio nĩ atwarĩre athuri a kĩama na nĩ ndamwĩra athuri a kĩama tondũ rĩu hau nĩgetha mambe merwo wega atĩ kĩu nĩ kĩrumi mwegĩrĩrĩra no niĩ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye niĩ nĩ ndaraga andũ ndaingĩra ũguo kũhũra rwĩmbo rwa Martin Wanjanĩti rwĩtagwo rũĩrĩrwo nĩwe ngũhũragĩra rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩkũ ona warũĩrĩrwo no kũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa ũcio nĩ mũgambo na ithuĩ Gĩkũyũ nĩ tũĩ nĩ tũtĩaga mĩgambo arĩa mathiĩte mbarĩte mĩtĩ na ti mbĩte tu nĩ ĩtandatũ 6 handũ hamwe yayo ĩrĩ na nuthu ũmenye rĩu mĩtĩ ĩyo ĩrĩtwo nĩ nyina na mũirĩtu ũkoragwo ũmwe koguo na marĩ erĩ mahetwo mũtĩ ũmwe nyina ahetwo mĩtĩ ĩrĩ no airĩtu erĩ mahetwo mũtĩ ũmwe koguo nĩkĩrĩ mĩtĩ ĩrĩ na nuthu nĩyo mangĩrarĩire
reke tuge ni marite yothe marite o yothe yes tondu kiruka kiria gikuo thiko ici gitire na tha na mwana giteciarire gitongoretio ni nda na mbia na riu reke tukiuga muthuri ucio ri ona akomete ri ria maiguire tha atio tindake macerera kumoria mararire miti niki ona tiwe wakuragia miti iyo onake no ida tuthiete muno twamberie kuigua ni mundu waguo ukorwo ethete indo nyingi cia kugaira ciana ciake ti kugaya miti ola gauti agaire kiria atigeirwo uragaya atia miti agaire kiria atigeirwo orurie kwendia koni kwendia ndetie hari atigeirwo miti wakegire atiri mundu ranyitwo ni thina ageka atia agatema kautha agatema na nyana mwaru anya manyitirwo ni thina no ni amagaire wega akiuga muti muna na muna awe mutumia wakwa nyina wa ciana ciakwa na ndwe ni miti aramenya hari yes ndwe ni urakimenya ni muti muna koguo ni arauga wega kauga atiriri na mibariti ino iri haha rugongo mitungu ri we mutumia wakwa niwe ndeka atia ndatigira kuria kianda tondu kwina miti no tana kinya haria kianda biu ri hena mubao ukoro haha iguru hena mubao ukoragwo haha ni mwawona ucio bakaiga ucio ndatigira iretu ariku aya haya twacoka tuiguruka haria kianda ri na githi hatikire na miti ingi itatu i hau iyo nayo twatigira hau twatigira anake aya wanyita twamatigira o mundu muti wake nditiguo ni akigaya oguo na ndani muti ataramenya hari ori na ni maramenya miti yothe hari eri ni maramenya ucoke we mutumia ona munyita na muiretu muthie muteme uhuragirwo riboti wikiria uya ugicukithia ngonia ya waru githurai mari kugata nguku acio ati mamu wanyu ni hindi arenderia githi kia macani miti ati kuna ngari ya kuna rori cia kuma cia macani irakuwa miti kwanyu kana iwe mubariti wanyu uraturirwo ni kama acio mari kugata ararire yothe makunyitwo ni kiru kiu kirumi niguo amera mekunyitwo ni kirumi ni undu wa miti tondu ni mugambo mugwete waiga megukugata nguku megukugata nguku mari kugata nguku ite kwarite gwitu kwana muto ucio wega gatia gukuga atigeirwo kirumi ni no ekite atia no to ukerwo mugambo to ucio gatigwo ukerwo mugunda uguo wagayanio ri uguo baba wanyu agoka akauga atiriri mugunda weng'ania mugunda waku ni kuma hana ukugera haha uguo na we haha na we haha agacoka nao magoka na akauga mugambo ati gutikanaingire survey ku ni tondu uguo agayania ri ni kuiganu na gutikanagie haro ya mihaka ya ati ugoka ndu gucira ku na ari kodira kanyamu ingitigira andu akwa ndimatigire ciugo ta icio eu umwe wao ri agiukana sabi makana tarauga ati ni wake ni uraingirwo muno agiukana sabi riu kana gaka ni gakugire gakugaga riu ta mwera kana ngujogo rucini tene no gatetengeragia nguku ici kana ni gwatuire mahoya kuu muthuri ko gatetengeragia nguku ici ngiro gukugari na nginya riria macokira makiruta itoka iria ciakiritwo ni survey maruta itoka icio ta makohoro ucio no guthira wathirire koguo riu aya murata ucio waku ri reke njuga ti murata wakwa ni kuhurire thimu we nawe ndeta waingirio ratate hau yukena ngo muthaithio mwire ndakareke mwe wakinya gukuga methe athuri matagari goko mamere makurie mitingi arura reo na ni umuthiri guguthomera maandiko maragia andu aria waguo gwitigira muno pio thiini wa thi ino andu aria waguo gwika atia gwitigira muno asante sana mbiri ni kukwirite atiriri ni kukwira uhoro wa andu aria waguo gwitigira muno in the world na akora ni kuguthomera andu ngura kibuku kirikaniro kiu page 1075 ye namba cia maguru igengiri 175 yes 1075 ukora ibuku ria mundu witagwo Mika Mika was one of the minor prophets thiini wa Israeli na gwicia na hujire hinda ria ririto muno tondu no ngiambiriria chapter 1075 ni chapter k chapter 6 chapter 6 gikuru kau kendo thi chapter 7 no wana chapter 7 hau haya zieta garuruka
todi kwenda tidio gizoma kuraya uthie 1076 uke muhari wa gatano ena muhari wa gatano hau tazoma utwire haraiga atia menyai mwihoke murata ona kana mwihoke wa thiomo ni mundu ta gazuke mundu ate menya wihoke murata ona kana wathio. There is a difference between murata riu ona kana somo. Somo ni yule ambaye mmeitwa jina moja pamoja naye na ndio cio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ matuĩkaga arata aku hakuhĩ mũno. Koguo nĩ ũrerwo atĩrĩ ona acio makoragwo circles-inĩ icio rĩ, it is either in business circles tondũ mũrutaga wathio mũndũ mũrutaga biacara ĩmwe wĩra ũmwe mũrutaga wĩra ũmwe tiga wakine akĩ mũthuri nyona tarĩ gwĩkwo atĩ kĩrĩka atĩ hamwe mwekwo atĩ hamwe rĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩka wakino waku wathiomo menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku taigue ati urerwa atia umenyerere miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro kwanja tiwe ukomaga githuri-ini giake andu ni mekwenda magarure muno tondu athuri no ni matire makomaga githuri-ini cia tumia alitangome urerwa umenyerere ciugo cia miromo yaku ona hari mutumia ucio wikaga atia ukomaga githuri-ini giaku uhoro ndukamuhe ohoro niki ni undu muriu amenagiriria ithe ni undu muriu na wadezi na amenereria ithe nake muiritu akarema nyina onake mutumia wa muriu akarema nyaciarawe mutumia wa muriu akarema nyaciarawe tariu mundu gwitwo anyina wa ngari agatuika ni arema mamu wanyu titherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe bas ona kwendaga ũigue hau atĩ titherũ andũ arĩa megwĩka atĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe yes tathikĩrĩria ngwĩre kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ gwĩtwo Mĩkanegene neugaga atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ neugaga ena thĩna aigaga kaĩ ndĩna thĩna-inĩ ndiĩ ndarie o ta mũndũ mũhũtu ũracaria matunda kũrĩa magethetwo agacoka gaikũrũka akauga atĩrĩrĩ andũ arĩa matĩte Ngai nĩ athiru biũ bũrũri-inĩ you see taru waigua andũ arĩa marehagĩra andũ ruo andũ arĩa maratũma gũcaywo kata andũ arĩa maratũma kũgĩe kĩrĩro na kĩgirĩko thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ waigua nĩa nĩ andũ a nyũmba yanyu nĩ andũ a nyũmba yanyu nĩ andũ a nyũmba yanyu they hate your progress na nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ ona ko kwahoteka rĩ ndugetambũrũkie mũno he nyina wa Ngarĩ he mutumia ũcio waku ndukamuhe ohoro wothe ndugetambũrũkie mũno tondũ nake angĩkorwo nĩ mũndũ wa kanua rĩ no harĩkinyĩria andũ ao ndiĩ kana ũranyita no harĩkinyĩria na maheanaga innocent rĩ ona makĩona ohoro ũkaigua akĩra masista make kaita maka by the way Ngai atuonekanĩire ma Mungu ametuonekania hizi nyakati tuko na Mungu akĩũrio what is happening si baba nani baba Brandon amepata safari he's going to China kufanya nini China si tuko na pesa anaenda kununua vitu kule we want to start a new business ya pottery rearing. Wow, I'm happy for you. Hatire happy I'm happy for you. Ticigo cia miromo icio hatire I'm happy for you iwe heria na nikio lerwa atiriri ndurerwa ati umuhithe wiragwo atiriri kaingi na kaingi kata hindira wina kiundu kiraguthumbura thiini wa ngoro yaku kiundu kia undu ungienda kuhingia mwega ni wiragwo atiriri zip it wanyita zip it miena yeri ni wiragwo uhinge kanua no rerwo uhinge kanua niki urerwo uhinge kanua tondu andu anyu ri no cio rerwo especially ucio your wife ri na kire kanua nikiugaga even your husband wanyita ni wagirirwo kire tondu innocently ni akuheana ndeto koguo ni wiragwo atiriri ona ungithie na guku na kira-ini uigwa muthuri ndekaga atia mbothe gwĩtira tukiuga wanyita ni waguo gwĩtigĩria ona information ureka atia uraheana tondu thu ciaku na ndakwĩra andu arĩa mararĩria andu arĩa mekĩrĩte andu ruo andu arĩa maracaithia andu arĩa matumĩte andu memene ni andu anyu na banene ikoragwo ya andu anyu it is those people mwe related now amwe by the way you are related through blood na age you are related through marriage you are getting it age you are related through blood na age through marriage andu acio marike gutonya into your life
magatuĩka thũ na magatuĩka kĩu kĩrĩkanĩro erauga kĩrauga atĩ nĩ andũ a gũgwĩkĩra ruo na gũgũtheca every other time. Yes. To matikwendagĩra wega. Ndũkanakire atĩ wĩcira atĩ gũtĩ kwĩ andũ kwanja thĩno na gũtakĩrĩ mũndũ ta rĩu no ũtangĩenda gũtuĩka Oscar Sudi thaa ici as you are speaking. Gũtirĩ. You see? Tondũ gũtirĩ mũndũ tarenda gũkorwo mbere yaku. Even your relatives, yes, they want to be ahead of you. Ndakũrie niĩ ndamakire hĩndĩ ĩmwe, by the way, hĩndĩ ĩmwe mũthuri akoretwo nĩ mũriũ akorirwo arĩkia form 4 o ũguo akĩmũkora akĩmwĩra hawa mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na tondũ nĩ ndĩrona ndũrĩ na mahinyarĩ na niĩ ndĩ gũkũ na ndarĩkia form 4 rĩ na nĩ ndĩrona ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega nĩ join kĩndũ gĩtagwo college rĩ ngeke kothi rĩ niĩ kĩrĩa ingĩkwĩhoya nĩ tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ na mahinyarĩ njethera onokorwo no itina cigana ona cia kahũa tondũ kĩrĩ nacio ndĩitungatei nwanyita kĩrĩa gĩkoneka rĩ tondũ onokorwo rĩtwa no rĩaku harĩa rĩ kĩrĩa gĩkoneka ũkanengera thiĩ ndehe kĩ thukuru college maikarĩte thĩ na mũriũ nwanyita yes akĩũria mũriũ ũkwenda itina cigana nwanyita mũriũ agĩkĩka mathabu yake mwani ona ũngĩnengera itina ta igana rĩmwe rĩ nĩngũhota gwĩka atĩa gũthondeka nĩngũtungata wanyita ithe agĩkĩmwĩra rĩu rĩ ona kĩrĩa ũgwĩka rĩ tiga gũtungata icio igana rĩmwe na tondũ mũgũnda ũyũ witũ wĩna itina 350 rĩ ũngĩhota ona ũtungate ciothe rĩ tungata ciothe tungata ciothe yes mwanake nĩ kwĩrutanĩria na ndũkone wĩra ũcio tokoragwo wĩ wa itherũ aca omenye kahũa nĩ gacehagwo kahũa nĩ karutagwo mabĩrĩ kahũa nĩ kahuhagĩrwo ndawa kahũa nĩ karĩmagĩrwo ria nĩ gekagĩrwo ĩtagwo kĩ bataraitha nĩ gekagĩrwo urea na nĩ gatuagwo na nĩ gatwaragwo gĩthĩi gatigũragĩrwo mũgũnda aca gatwaragwo gĩtitũ-inĩ kũu nĩkuo gatwaragwo mwanake ũcio akĩrutanĩria kata kahũa gake gagĩtuĩka nginya nĩ gekwĩrorerwo nĩ mũciarĩre ũrĩa gekĩte atĩa gaciarĩte no rĩu rĩ ngumo ĩrathiĩ kũrĩ ithe tondũ rĩu nĩ kahũa ka ng'ania gaithe wa ndũng'ũ wanyita na kahũa mwanake agĩtuithia na gagĩtuo na agĩtwarwo gĩtitũ-inĩ gakinya nĩ hĩndĩ ya kũrĩhwo rĩ tondũ arakĩendia na namba na cia ya mũthuri ndarakĩendia na cia ya ithe angĩkorwo nĩ monire mũthuri ũcio kũu rĩ ũnjĩte kimu okorwo nĩ mamuonire na nĩ ithe ma mũmũciari ithe mũmũciari na karĩtwo wega hĩndĩ ĩyo karĩtwo wega takĩ ithe akũra ũguo rĩrĩa akũrire ũguo acokire mbeca icio cieka atĩa ciathira rĩu rĩ nĩwona ruo rũrĩa ahagĩka haha he mwana haha he mũriũ ndakahona mwanake ũcio tondũ Ngai nĩ amũteithirie rĩ na akĩhota gũka gũkũ Kiambu rĩ noka Kiambu agĩgĩcemania na mũndũ ekũhota kũ-explainĩra na agĩgĩtuĩka nĩ ekũjoini kothi ici ciĩtagwo cia kĩrĩa rĩ cia moko agĩgĩtwarwo kũrĩa Kaburi kũrĩa Kiambu gwĩtagwo Juakari agĩtwarwo Kaburi kũrĩa Juakari na akĩruta gũtwarithia gũthondeka kĩ mĩtakaya anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ena kĩndũ rĩu mĩaka ta kĩndũ almost ataragĩrĩra 15-16 atarĩ acoka gĩcagi kwao atarĩ akinyithia kũgũrũ kwao nĩ ũkũra nĩ ũgũthama na matarĩ maranĩria na ithe matarĩ meka atĩa maranĩria na ithe nĩkĩo ũiguire ndakwĩra andũ arĩa gwĩtigĩrwo mũno andũ arĩa gwĩtigĩrwo mũno nĩ andũ anyu ona ũgĩtigagĩra andũ arĩa angĩ nĩ acio rĩu mũhocanĩtio nao acio wĩtaga andũ anyu na acio mwĩrirĩte nao either through blood or marriage fear them nĩ mathiagĩra mũndũ nginya kwogo wĩtagwo kwogo kana kwago megũthiĩra tu na gũkũhoera ũru na gũkwendithĩria ũru na gũkũmena for nothing just because of your progress na nĩkĩo wonire ona Ngai akĩenda kũrathima andũ ake kata ũngĩrora andũ arĩa othe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ marathimĩtwo matirathimĩirwo kwao aca Ngai ameraga
Kura. Kavura. Kavura. Ngakurathimira bururi-ini wene. Tondu haha ri. Haha ni bara theri. Andu aya ni makuwi muno. Yes. Wanakujua sana. Wanakujua sana. Wetigagerie, weruta mutugo ucio wa gwitigeria. Ukigora buroti witigeria. Ukigora ngari njeru witigeria. Yes. Ugiaka witigeria. Ukihingura biashara witigeria. Tiga kwaria muno. Weru menyagirire miromo yaku. Tondu people are dangerous. Yes. Nacio ugaga ati ni sako yaku. Sako yaku. Wetigerie. Andu acio ndukana thake nao. Ni andu akubroka kindu gitagwo irathimo na blessing. Yes. They are going to block it. Na mundu eciragia ati ni kuraihu. Ati kiria kirakuria gikuraihu. Ukoraga by the way kawira urereirwo gakandirathi urereirwo. Ukaigua ni gakanjo karigo gakanjo niki. Gwathi atia. Na nduramenya niki. Na ni uronanite na andu othe aria wagiriire kwaria na kana marua maria mothe bataire urari namo. Ni brother ya mutumia waku. No arathire na ku. Arathire kuhura mucumari tondu ni erirwo nake no. Ni mutumia waku. Ni mutumia waku. Nikio rerwo ati menyerera nginya mutumia ucio ukomagira githuri. Kumuheaga uhoro wothe. Chunga sana. Yes. Chunga sana. Samson ikata. Ugithoma maandiko thiino ya bibukurete gore atiriri bururi. Athirire wega akomera ciaro cia Delila. Na ari mutumia wake. Akeigerera hau. Delila akamuragia atiriri. Ugioho mokori. Rwanyita. Andu hau hetigire. Ndukanagerie. Yes. Rekeo kia kome githurire gia gwetia guthi gukoma hau. Ona kuri ukwiranira miatu biu. Rwanyita. Yes. Akamuha moko akamwira Samson wakorwo ni Afilisti. Agatua. Yes. Rwanyita. Riu ri nikoigua ndakwira atiriri. Ona mutumia ucio. Just be very careful. Yes. Be very careful. Ni Biblia yuga ni etini. Ni munabii Mika. Wauga atiriri. Atiriu ati murio ni ambetie kwaririra ithe. Your son. Yes. Ya icio ciaku. Kore andu mainuketio na makainuka. Jigwa ugetwo Zionized. Yes. You get Zionized. Ugachokio kwa hawa. Yes. Ni unyitaniri wa ciana ciaku. Na ucio witaga mutumia waku. Na ucio witaga mutumia waku. Kana nyina wa ciana ciaku. Magagutuma. Sayuni. Nikio rerwo menyerera. Uciongee sana. Yes. Tondu ciana cikitinda ikeigua hau ukiugaga ati we ndungigaya. Mundu etha indo ciake. Mundu nethie getha indo ciake. We menya gaka gake ya muganga wacha mgonjwa na matumaini. Waganga gake. Indo ici ni cianyu. Meraga indo ici ni cianyu. Ni tondu gukura ndiraikura ngagitwara ku. No gacoka ukera umwe wao. Kamau nuona kiria nuona rent ya mweri uyu. Ya kuria gwitaga kariumba ngi nyumba icio. Iyo ni we oroya. Mweri uyu. Yes. Gaka gake ya muganga. Tigothia hau anagirire hau ati indo ici mundu athia gethe ciake. Ona ndiakorire kindu. Ndiakorire kindu. Megwetha nawe. Megwethana. Makamenya ungiehera we niwe kihingo giaku. Akirwe kihingo. Nikio rerwo witigerie. Ona kori ngini muraria na nyina wa Wangariri. Tiga gutohokwo muno. Ona korwo wina kanyamu uramenya ati no unyite na wendie ri. Na ringi gakugune na njira fulani no uramenya nige kurehe kindu gitagwo kiria ri. Tia kumura urenda gukanyita wendie. Gararire tia kumura urenda gukanyita wendie. No ukombore muthoni athia gacaine handu hake. Yona ge maundu marahanika. Agithia thire kana tathi getagwo spouse wa gadu. Spouse consent. Consent. Ugakombora muthoni agathia gacaina. Oyona ge maundu magikatia. Makihapeni. Aigacoka kumenya ati ni broti iria ya kuria Kimbo wendirie ri. Maica no mareka atia. No marathi na mbere. No marathi na mbere. Ndaka no ireka atia. No irathie. Tondu werwo thu yaku iria nene. Ni andu akwanyu mucii. Na andu akwanyu mucii, it is your brothers, your sisters, your in-laws, your father, your mother. Acio utaraga ni andu akwanyu mucii. They might end up being your enemy. Yes. Na ndakwira even as you are speaking today,
ona kono wiri andu ha twire ora wanekwo ni andu anyu you be surprised yes utastuka ukaiguaga ni ndatunyirwo akina giakwa ndekirwo ndagire guthoma ndekirwo atia maundu maria mothe moru maruo maria megoro-ini cia andu nikyorerwo kinye kahora especially we Ngai arathia bararitie ri we Ngai arathia akuhingurire njira ri kibeni yes renga nyihanyihia kwaria muno te utindo kiwa ndenda gwiko ndenda kuiga mburi ndenda kuiga nguku ndenda gwika ngatia thi kuri andu aria magirire aria mangikwa expertise uhoro ta ucio uratindo kihe mundu your brother kana your sister amwe ndenda kuiga nguku ciake na ni uramenya ti ati ni bio kumwitia ti expertise ya gukuhe ti expertise ya gukunia kuria mburi icio iku kana nguku icio ciumaga ndari undu egukuhe wege mainia na kiria no akaigua tu ni wenda kumukira ni wenda gukura ikinya ringi mbere exactly yes ndakwirie gikwira witigagire andu ogopa watu andu aingi ona magite guthie na mbere aria makome thiini wa setup ici tugitaga cia kiria cia extended family wakorwo mwi handu hamwe yes ni undu wa acio acio anyu na no ngethi ukoraga micii ni engerirwo thingo yokariga gwoka gicagia andu mamenyire uhoro wa thingo yes cia mahiga ni na ni tene gutia koragwo ni tumaigwa twahandagwo uguo